Kaunti ya Nyandarua ikoretwo iri gitumiro kia atongoria Kenya Kwanza na makiria kiama kia UDA ndiri maundu marathi magarurukite oro gwakia thama nene ya kiuteti ikioneka kaunti-ini ino na andu kunyita mbaru ngwataniro ya Azimio la Umoja. Uria urari minista wa maaĩ Cecily Kariuki akoretwo na mihang'o ya kuiguithia ikari bata wa kunyita mbaru Azimio, akiuga haha niho hari na utheri na mwihoko munene wa bururi uyu. Tuhetwo Deputy President Martha Wangari wa Karua ni wega ithuĩ twi atumia tumunyite mbaru muno twarie na kayu kanene tuge riu ni ihinda ria atumia. Akiaria hindi ya mucemanio na atongoria ikundi cia atumia mwena wa Orojorok, Kariuki ni anyururitie miario ya ateti amwe ya ngwataniro ya Kenya Kwanza, akiuga ni ya kunyararithia atumia. Atumia ni twauga atumia maheo itio ciao. Ni turerirwo ni Deputy President designate wa UDA mundu gwitwo Gachagua ni arokire guku matura-ini na arouga atumia wira wao ni kunyua gacuru na kuinira mutumia wake. Ni twarega kunyararwa atumia Jororoko a Nyandarua ni twarega makiranira unyiti mbaru wao kuri ngwataniro ya Azimio. Atumia ya maugite ni mari na mwihoko munene ati mathari thirikari-ini maundu mao ni makurumbuyo na muturire wa atumia ugacire guku bururi-ini. Na ni tukunyitira baba na mama na ni tondu ni tuwi kuri kundu turathie na ni tuwi muthuri ucio ne ututwara handu. Atumia othe a Nyandarua handu mwaruma ndamuthaitha mureke tuthie na mbere na thirikari ino mweri 9 wa kanana tumere kumira tucagure mama na baba. Kungena kuo mwena wa Gibibiri atongoria kiama kia NARC Kenya matitigitwo na thutha hari kwendia ngwataniro ya Azimio. Rifathi wa Gicuke akiuga atongoria Azimio mena kiroto na uhoti wa gukoria bururi uyu. Twageria kumatariria muno makiria twamatariria uhoro wa Martha Wangari wa Karua na twamera ucio niwe njamba ya ruriri na niwe teithio Mount Kenya turokoretwo tukimurora iguru. Profesa Peter Kagwanja uria ni muthathauri wa maundu ma kiuteti na akiugite Martha niwe mwihoko wa Mount Kenya thirikari-ini ya Azimio. Martha no nginya anyitirirwo na kunyitirwo ni kuga atiriri aheo njamba ciina hinya tari bathi. Ongereire na kuria muingi witikire kunyitirira Azimio na njira ya kumahe kura ciao githurano-ini kiria twerekeire. Tutari amwe a andu aria mathura Raila tahana ta andu a Mount Kenya ri tugathie opposition tuwe atia na turathie opposition hindi ya munene witu arauma thirikari-ini. Handu-ini ya Kameme TV kuma kaunti-ini ya Nyandarua ni njitagwo Francis Mwangi wa Wawira.